Nĩ igongona rĩa gũtambũra arutani arĩa mekũranĩire mũno wĩra-inĩ wao, igongona rĩrĩa rĩratabanĩirio yunivasĩtĩ-inĩ ya Agha Khan, kũrĩa Minista wa githomo Amina Mohammed arekinyĩtie. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, Amina nioritie universities kũhĩmbĩria kuoyaga arutwo aingĩ arĩa marathomera kothi cia science, technology, engineering na mathabu. These courses will produce the competencies that we need to transform our country into a newly industrializing middle income country. Amina augite mathomo maya mangĩhĩmbĩrio na njira nene, andu aingĩ no mahote kwiyandika mawira kumana na ũgĩ ũrĩa megũkorwo mamathĩte kuma mathomo-inĩ macio. Universities will continue to drive our national technological and industrial development agenda, as well as the advancement of knowledge in all fields of national endeavor. University ya Agha Khan ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na thibitarĩ cia thirikari nĩguo kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Our Center of Excellence in Women and Child Health is working with government to improve the health of 135,000 women and children in Kilifi and Kisii counties. Arutani angĩ erĩ nao nĩ maratambũrirwo gũkorwo mekũranĩire makĩria wĩra-inĩ wao guothe bũrũri-inĩ. We are extremely proud of these two AKU graduates who are nationally recognized but also recognized internationally as among the best in their field. They are clear evidence that our alumni are, and I quote, a powerful light. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.